Kambuni ya ũtambia wa maĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema na mĩena ĩmwe ya Kĩharũ Mwewasco ĩrĩa hau kabere ĩroĩkaine ta Kahũti Water nĩ ĩthaganĩtie gĩikaro na mũingĩ, maabitha a rũhonge rwa WASREB na anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa maĩ nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa mangĩgacĩrithia ũheani wa maĩ. Mamwe ma maũndũ marĩa mendekithĩtie na kũiguanĩra nĩ gũcenjia marĩhi ma maĩ marĩa makoretwo makĩhũthĩra kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 10. O mũndũ arĩrĩhaga maĩ marĩa ahũthĩrĩte. Tene kũrarĩ na thĩna mũingĩ mũno makĩria tondũ na barabara nĩ ingĩrathondekirwo, maĩ marengwo nĩ andũ arĩa marathondeka barabara manine mĩeri 5 matarĩ macokio. No ũrĩhaga standing charges cia ciringi 250 na maĩ nduonaga. No rĩu ũrĩa gwathiĩ nĩ atĩ ũrĩrĩha maĩ marĩa wa consume. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Ephantus Kamau, marĩhi maya merũ megũteithĩrĩria kambuni ĩno kũgacĩrithia ũtungata wa maĩ kũrĩ mũingĩ. Hau kabere kũrarĩ na charge ya ciringi 250 standing charge, kana nĩ ũnyuĩte maĩ kana ndũnyuĩte no nginya ũrĩhe ciringi 250. No rĩu mũbango ũyũ twĩnaguo mwerũ nĩ tweheretie icio, o mũndũ arĩrĩhaga kũringana na kiwango kĩrĩa anyua. Wanyua unit 1 ũkarĩha 1, wanyua unit 2 ũkarĩha 2, waga kũnyua kĩndũ ndũrĩ kĩndũ ũkarĩha. Kwoguo no njuge Wanjikũ nĩwe mũhotani ũrĩa mũnene makĩria wa mũbango ũyũ mwerũ. Nao ta kambuni iria ingĩ, kambuni ya Mwewasco no ĩgũmĩirwo nĩ mathĩna na moritũ maingĩ. Ũmwe wa mwarĩ hathara ĩrĩa makoretwo magĩtũngio nĩ ene kandarathi arĩa makaga barabara kuona matigaga mathũkangia mĩberethi ya maĩ. Rĩu maroria ene kandarathi a gwaka bara kwaranagĩria nao mbere ya mambĩrĩirie tabarĩra ciao cia kwenja bara ici. Kwoguo niĩ no njũrie andũ a barabara rĩrĩa mareka design cia barabara kũrĩa marenda gũthondeka, magatũragia, magatũ consult, tũkamera mĩberethi ĩgerete gũkũ na maũndũ ta macio. Na ona gũtuĩka thirikari ya kaunti nĩ ĩheanĩte ciringi mirioni 1 o wodi ya Kangema cia gũtambĩria mũingĩ maĩ, ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ũhoete kĩgĩna gĩkĩ kuongererwo kũhĩtũkĩra mbunge-inĩ ya kaunti na gĩkageragio kambuni-inĩ cia maĩ nĩguo kĩhũthĩke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. As we speak, harĩ last mile pipeline connectivity nĩ tũramekĩrĩra pipeline o wadi o wodi magekĩrĩrwo pipeline worth 1 million, na gũkũ kwĩ wadi ta wodi 5, ũguo mirioni 5 county government nĩ pumpĩte gũkũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Mwewasco, na nĩgetha andũ mathiĩ na mbere na kũheo maĩ thĩinĩ wa matũra maya. Nĩ marahira ma MCAs 1 million, no to request MCAs arĩa mathurĩtwo mathiĩ marũmbe thĩinĩ wa parliament, tondũ 1 million nĩ mbeca nini mũno harĩ sector ya maĩ. MCAs mongererwo mbeca cingaingĩhe. Tũkũria our able governor His Excellency Dr. Irungu Kang'ata arore ũndũ ũcio rĩngĩ, na andũ a maĩ arĩa mara allocate budgets mathiĩ na mbere na kũhe kambuni cia maĩ, ti kambuni ĩmwe, tũkwarĩrĩria kambuni ciothe, kambuni cia maĩ mbeca nyingaingĩ nĩ tondũ maji ni uhai, nĩgetha tũhote gũkinyĩra Wanjikũ wothe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.